Ici nĩcio ciugo cia Dennis Mutara kũrĩ Pastor Ben kana Mũthee Kiengei. Ndaugire na ngoro yakwa na nĩguo nderire Ngai mũndũ ũcio tondũ nĩwe wamũrehire gũkũ thĩ we nĩwe ndatigĩra niĩ ndikwandĩka ũndũ nyandĩke ũndũ twambĩrĩrie kũgucania no tondũ nĩũĩ akorwo nĩ nguthi cia hihi cia mbeca kũrĩa andũ magĩaga mbeca makagĩa na nguthi makariganĩrwo nĩ mũhari ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ ũrĩa wĩ nacio agaikara ta atarĩ nake ũrĩa ũtarĩ aikare ta nacio mũndũ ũcio aigananĩirie gatagatĩ ka mwena na mwena ũrĩkũ koguo mũndũ ũcio na angĩgwa ndũngĩmenya nĩ agũi mũndũ ũcio atoka ndũngĩmenya nĩ atongi na nĩkĩo maandĩko mangĩ macokete makauga nake mũndũ wa gwĩtĩĩa etĩe nĩ ũrĩa umeranĩtie ngoro na Jehova rĩu angĩkorwo ndũrathoma mĩhari ĩyo rĩ na nĩ ũrauga nĩ ũraheana kiugo kĩa Ngai kamũhari kau kage gatarũre thĩinĩ wa Biblia yaku ndũkĩgũre angĩkorwo Biblia yaku ĩna gathĩna ga ciana gũthaka nayo magatarũra gũra Biblia ndĩrĩ goro icio cianegeretie ngiri igĩrĩ